Nena mai Anirwe borwero Ngwina muthenya wa muthi Ebere aku Mubiro thina iguru Ane ujikite maundu maingi na mega Ona manene itakihota gutariria Ona makinya more oke iria Video ne kware na mutumia Nare tware kende agatawo Miriamu Neo irendara makinera ngai Anirwe borwero Ngwina muthenya wa muthi Bebera kumubira thina iguru Aba niujikite maundu maingi na mega Ona manene itakihota gutariria Mwathani Ngai ni mwega tondu riria mahotire Ngai amaire mana mairaga tambura Othe makirwo maria na matikaiga muthithu Ngai akimahonia tondu ni mwihokeku Na ni rwimbo rweru Ngwina muthenya wa muthi Kumubirwo thina wa iguru Baba ni unjikite maundu maingi na mega Ona manene itakihota gutariria Yesu nikwendete wi murata wakwa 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 Wambirwo muti-ini ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Yesu nikwendete Yesu nikwendete Yesu nikwendete wi murata wakwa Agutura gozaga ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Wambirwo muti-ini ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Agutura kwendete Yesu wi murata Yesu nikwendete wi murata wakwa Yesu nikwendete Yesu nikwendete Yesu nikwendete wi murata wakwa Wambirwo muti-ini ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Wambirwo muti-ini ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Yesu nikwendete Yesu nikwendete Yesu nikwendete wi murata wakwa Mwathani Etererai mwone Etererai mwone uria Ngai egwika Etererai mwone Etererai mwone uria Ngai egwika Etererai Ciana cia Isiraeli Iria inene ciatatire Musa nĩ kũmaka Mbũtũ yũkĩte mbũtũ nene na ngari na mbarathi makĩmaka Etererai mwone ũrĩa Ngai egwĩka Etererai mwone ũrĩa Ngai egwĩka Etererai
ya gwika Newega gweterera Ngai tondu Ngai witũ nĩagũka na ndetĩra Ngai mũno Mweterere Ngai witũ nĩagũka gũtũigĩra Etererai mũno ũrĩa Ngai agwĩka Etererai mũno ũrĩa Ngai agwĩka Etererai Mwathani Ĩgĩikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ na majerũ ena riri mũingĩ ĩkoretwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ ĩno tani mũingĩ ĩgĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ma Ngakugeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani we mwega amukira ngeithi njitagwo Martin wa Janet tabarira itagwo Kigosho live guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni tuoka twambararie Ngai tumukumie tumunengere irio ciake ni tondu wiki ngima ni atumenyereire agatumenyera agatugitira na ni njuyo nawe Ngai ni akumenyereire na agakugitira guti undu ungi tuoka nigetha twambararie Ngai tumwire ni mwega tumukumie na hatiri undu ungi ni kumwira ni wega riu ni tuoka ni atwire Mwathani wega na ni njui hamwe na ithui thiini wa tabarira ya Kameme TV muthegi wa ruriri na ngukwira atiriri muthenya wa umuthi tuna maundu mega muno ni tondu muhunjia ndi nake Bishop Michael Wanderi na muinina ndi nake etagwo Beni Githai ndani ya nyumba kwa hivyo ka hapo ngunengererie maundu mega no mbere ya maundu mau mothe ri nyambe kumenyithie kambuni iria ikorwo irũgamĩrĩire tabarĩra ĩno kambuni ikorwo ciũkĩte haha nigetha we ukorwo hamwe na ithuĩ we maundu makorwo magĩrĩte we muhuko waku wĩgĩre kĩndũ we maundu maku magĩre ngakumenyithia ũhoro wĩgiĩ The Herbal Land Limited na ngakwĩra maundu marĩa makoretwo namo thiini wa tabarĩra ĩno horero hau nigetha njoke ka muhuko tondũ ngwĩra njuka ndĩharĩrĩirie wega nĩguo kana karatathi kega haha ũguo nigetha ngumenyithie maundu ma The Herbal Land ngakwĩra atĩ no wĩgĩre gaburoti gaku no wĩgĩre kamũciĩ gaku
kugerera kambuni ino njega muno itikirikite thiini wa bururi witu wa Kenya. The Hub Land Limited mena project nene muno iretwo The Hub Sky Garden, na mena migunda ya bei njega muno, broti marendia bei njega muno ni tondu andu aria makoretwo magikinya kou makoretwo makinyite na njira nene muno, na The Hub ikona ni wega muno irumbuye andu ni tondu andu ni marokire na rate nene muno na moka maroiga atiriri matigitie broti nini muno na tathikiriria haha to ne hena horo riu broti maguithitio wega muno ni tondu broti iria marendagia 140 thaa ici ni maguithia ni tondu wa yo tothiete we tokite thiini wa wabici ya The Hub mbeca nyingi muno magakwira The Hub Land Limited marendia broti imwe 150 125 150 niyo marendia broti no na magakwira atiri no kana deposit ya 50 woka na deposit ya 50 magakwira ici ngire haga kahora mieri 6 na hatire interest ona imwe maragwitia na magutwara kuona mugunda uyu ri fair ni yao o hamwe na ranji ikire yao reke ngwire undu umwe kundu kuu gukurite wega muno taigua kwina maundu mega muno ni tondu wathi werorera we waruta mbeca iria makwirite na iria rona ici nicio nguruta mugunda ni waku na hatire interest ona imwe ukongererwo. The Hub Sky Garden mario kilomita 10 kuma Rumuruti highway kung'ethanira na Olopajeta kure wiroragirwo nyamu wega na ndirakurire kundu kuri ndeimagarire wiki no ndira nima andu meroreire nyamu wega biu we utari wona nyamu thie kuria Olopajeta wirorere kundu kure gukurite na reke ngure ni kung'ethanira na Nyanyuki town uguo ni kuga gukurenderio broti ni gukuhe muno na Nyanyuki town na reke ngure riera ni riega muno kundu kou na reke ngwire farafara ni njega security ni njega na mai ni mega tathikiriria ngwire maundu mega maria mangituma uthii kugwa The Hub Land ngwire atiriri biashara ya uremi ikurima utuike mukurima mwega biashara ya uremi kou ni iragerera mundu muno uwe ikoro no igwa ni no hote kurima no hote kuhanda nyeni no hote gwika atia tondu kwina mai na kwina thitima reke tukwire mucio uyu ni muthaka muno ni tondu reke ngwire ageni aria maceraga kou ni akuma nja wa bururi andu amwe Nyanyuki kou nikuo guceraga andu muno Nyanyuki nikuo guceraga andu gucera na tathikiriria ngwire undu umwe kundu kou security iko ni tondu nginya jeshi iria cia bururi wiguaga bururi wa nanja jeshi marehe citoro Nyanyuki makero mahuruke ko uguo security ni tight uguo ni kundu gukurite na njira nene muno na security nginya ya guku Kenya jeshi ya guku Kenya strinagirwo kou uguo Nyanyuki uguo tugagikwira atiri ni mucie mwega muno na andu amerorera mohoro ona ma Kameme TV ni mona atiriri mugithi mugithi ni urakua andu kuma Nairobi muginya Nyanyuki uguo gakwira maundu kou ni maundu mega muno na we uthia Nyanyuki ni handu hakui muno uthia na gakari gaku mathaa mero na matithiraga uguo reke ngwire Nairobi ni ihurirwo uguo ndungiuga ati ninjetagirira ati thukume ngagura Nairobi aca ona Kiambu ni urorera kuihurite ona Murang'a ona kuria kungi kuihurite na we hau my brother we na mbeca nini ici ni mbeca nini muno by the way 125 akiri mbeca nini muno na wathi kwa The Hub ukwiro urihaga kahora utaina stress wigire gataito gaku na andu aya ni andu etekere thiini wa bururi wa Kenya kunengeri namba ciao cia thimu netho hure thaa ici ni 0711 082 110 0711 082 110 na be utamihure thaa ici ni tondu The Hub Land Limited magwetereire nigetha magutware ni tondu kuma mande ni matwaraga mundu kwionera na we onera hau ni ho wiragwo ni waiganira rehe mbeca ciaku ici ngiri ndurihage kahora ngwiraga mugunda ugure ndutayaga value reke ngwira my brother mami wito we wi hau my sister we wi hau mugure ndutayaga value na reke ngwire undu uri ungika munene tiga kuiga mbeca handu kuhithia handu urikoraga ni itinirio twara gwa The Hub na mugunda uyu wakurari ni ugacoka wendie milioni gatiri wahithia reke ngwire rucio coka kuga wow uri urakendia goro na rothe moyo horo wa gatiri maiguaga handu gatiri magatengera uguo taranira The Hub wigue mwaga uria makwaririire kana mwaga uria maguthondekeire na ngura kambuni ino yana heo nginya ngerenwa ku bururi wa Kenya mwaka wa 2019 maheirwo ngerenwa to ni andu aria moi kwendia miguna na matiri maheni andu na gutie mundu uri waiga mbu andu igatenie The Hub kumure ndathire ati ni ndunyitwo mbeca ciakwa ndaigiriria ngadionaga aca
wekinyie kuo wana ni na Dhahabu Land Limited ni andu abata muno na maundu mahana atia karibuni sana asante sana leo gwabaragia cia dhahabu tondu andu aya ni sponsor itu aitwendete karibu asante sana nituoka na tugoce Ngai amen tondu kwiragwo Ngai ni hinya utaragwo ni hinya na tondu niwe tukinyithitie haha ukira nigetha tugoce Ngai karibu sana Ibu asante sana ni twacokeria mwathani witu ngatho niguo twitikira tukorwo twi guku etagwo Ngai ni kugaya na ni atugaire tukoiwa umuthi tuke tugayane kigoco nawe Ngai amurathime njitagwo Ibu Akayole Ngai witu amuturie boya Sionia. Waya ciothe cie sawa. Cie sawa. Ni ithathatu. Ukimere cie sawa. Mwiroreri. Waya cie sawa. Tukumie Ngai hamwe. Karibuni. Yes, jamba ya kura Nyandarua Ndondori. Egetwo Mwangi wa keyboard, the teacher. Yes. Othe merungu wa metha niguo ngwiraga. Nĩ tondũ wa move ĩrĩa rauma gũkũ thĩinĩ wa. Yes. Kameme mũthĩni wa rũrĩrĩ. Yes. Asante sana. Yes. Thengi nĩ tuoka na ndĩraigua andũ arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ kauntĩ ciothe cia bũrũri wathe wa Kenya. Twathiĩ kũrĩa Mombasa, twathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, twoka gũkũ Kiambu, twoka gũkũ Nyairobi, twathiĩ Nyandarua, twathiĩ Eldoret, Kitale, twambatĩte ũguo kũrĩa arata akwa kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu, Laikipia, ona ngonete atongoria aingĩ mũno mendete tabarĩra ĩno me mĩtambo-inĩ mũno tondũ ngũrire ageni arĩa harĩirie nĩ abata mũno Beni Gĩthae mũndũ ũtagwona Beni Gĩthae akĩgũtha cia kĩgoco ũmũthĩ ndarĩ haha Bishop Michael Wanderi kuma kũrĩa Kiambu kanitha wa CFF aharĩirie maũndũ mega ũguo ka hapo ndũkagire gũthenga mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ mũndũ ũgĩtwa Ibu tũtũnengererie cigana ona nĩgetha tũharĩrĩrie mũhunjia nigetha okia tunengere kiugo twarikia kuigua kiugo ucio Beni Gĩthae mundu twende sasa
Mwathani tuhotithie ututwere niwe Ngai tuhane ta Elija uria wari wa tene. Haleluya. Hallelujah. Mwathani tuhotithie tugutwe we niwe Ngai. Mbeu ya Ngai. Matigire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungirira tugikunduka no matire metekia ati twi mbeu. Mbeu ya Ngai ndiumaga, mbeu ya Ngai ndioaga, mbeu ya Ngai ndicinagwo nĩyo, mbeu ya Ngai ĩtũũragio nayo Ngai. Mbeu ya Ngai ĩhohaga ona hanini. Ĩni ũguo? Haya. Andũ akarega kwĩrire ndũngĩteithĩka, kau nako gako gagũkũhe ũteithio. Arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no makoria onekaga rũĩ. Mbeu ya Ngai ndĩũmaga, mbeu ya Ngai ndĩoaga, mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeu ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Mbeu ya Ngai ndiũmaga. Haleluya. Amũkĩra ũhoti Jehova. Eli. Haya. Ha ha. Ngai githĩ ndonduire mwarĩrĩria wakioya kunyinage na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩitikano iga ndũrĩ hinya. Ngai githĩ ndonduire mwarĩrĩria wakioya kunyinage na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩitikano iga ndũrĩ hinya. Jehova nĩ twagũtĩa mũno tondũ we watũtuire mwarĩrĩria. Alele. Ngai githĩ ndugĩte tũkwĩhoke maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩ thĩ. Ngai ndũkanareke ninwo nĩ thũ ndũrĩrĩitikano iga ndũrĩ hinya. Ngai githĩ ndonduire mwarĩrĩria wakioya kunyinage na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩitikano
kuri Ngai githendo ndwire mwarĩrĩria Wakibaya kunyina hena rwĩmbo Ngai ndukanareke ngaconoka Ndũrĩrĩ itikanoige ndũrĩ hinya Cheza kidogo Amuka Cheza Hallelujah. Ngai watu twira mwarĩrĩria Gũkũ nĩ Kameme TV O mũkĩro wothe Hallelujah. Asante sana na ngona andå arä a me mä tambo-inä akĩrĩ aingĩ mũno metereire kũigua ona ndungata ya Ngai ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ ndungata ya Ngai no nĩ yaingĩra harĩa nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na inyuothe ndĩramwona me mĩtambo-inĩ Mwangi wa mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Rũrĩmĩ thank you Gacarũ wa A+ thank you mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa ACCNS thank you very much Reverend Dani wa Mariamu thank you Mary Benson Abi thank you mũno inyuothe na Jerry wa Uji na Pastor Kamau kanitha wa KAG inyuothe na mũheshimiwa wakwa MP ũgwĩtwo mũheshimiwa Ndwati Ngũgĩ kuma kũrĩa gatanga yake na ya rũgongo ũcio nĩ mũheshimiwa wakwa na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ thank you mũheshimiwa Ngai arokũrathima Macharia mwendia wa mũthanga othe biũ thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Deacon Godfrey wa kanitha wa IPCA Kangemi thank you mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Kuria kuma kũrĩa Ngoria tũrũgamagĩrĩra na njĩra njega mũno kaeni hapo gũthiĩ ngĩmũtambũraga nĩ tondũ Kameme mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ mwago o hamwe na kĩgoco na kũigua kiugo kĩa Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maguta ma Ngai maguta ma goro mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno mũndũ tũtĩĩte bũrũri wa Kenya Kiambu ng'ima nĩwe mũtĩkanu ũhoro wa kũhunjia Ngai na njĩra igũrũ mũno nake ti ũngĩ nĩ Bishop Michael Wanderi kanitha wa CFM kuma kũrĩa Kiambu karibu sana baba nĩ tũkwendete nĩma ndĩũraga nĩkiũra mũndũ twaria nake atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rwa kĩroho nĩ ũkũigua njuĩrĩ rambũrũka yes harĩ handũ njuĩrĩ yanjia kũrũgama amen onoko yakwa nĩ ĩratuĩka nĩ ndaigua nĩ harĩ ndũkamake baba ndũkamake karibu sana andũ magwetereire kuma mĩena yothe yumaga huho maigua ndungata Ngai kĩrĩa yamarehera na tondũ kamera nĩ werea na nĩ njũĩ na mũgate wa andũ aya karibu sana asanti yes mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩmwe Daudi augire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 13 Daudi nĩ arĩraga mũno na akiuga atĩrĩrĩ atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ndakũrĩrĩra mũno na koria atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ thũ ciakwa igũtũra cinjikarĩire noguo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende gũkwarĩria kiugo gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ no gĩcenjie mũtũrĩre waku iki Daudi oragia atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ Jehova Ngai thũ ciakwa igũtũra cinjikarĩire nĩ nginya rĩ Jehova Ngai ngũtũra na maithori tondũ no ko kwĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ o wagĩthikagĩrĩria nyĩmbo icio twainĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ no ko kwĩ mũndũ ũroria nĩ nginya rĩ ngũtũra na ruo rũrũ rwa ngoro nĩ nginya rĩ ngũtũra njikarĩirwo nĩ mũrimũ nĩ nginya rĩ Daudi nĩ aririe ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na ngaigua nĩ akoragwo na maithori maingĩ mũno akĩũria atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ Jehova Ngai kaĩ ũtangĩndirĩra gĩthithi harĩ mũndũ ũngĩ waririe ciugo icio wĩtagwo Habakkuk na thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk chapter 1 verses 2 nĩ yugĩte wega mũno atĩ Habakkuk nĩ akiraga gakira akoria atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ tũgũtũra na thĩna ũyũ nĩ nginya rĩ ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ rĩrĩa twĩna ũritũ mũnene mũno to Kenya iki thĩ ng'ima tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ tũgũtũra tũrũgamĩtio nĩ nginya rĩ maũndũ maitũ matarĩ hingũka nĩ nginya rĩ ciana itarĩ coka cukuru nĩ nginya rĩ kĩgongona gĩtarĩrwo nĩ kĩahingũrwo nĩ nginya rĩ no nĩ ngwenda gũkwĩra
nigukinyaga ihinda Jehova Ngai agatutirira githithi na nindiretikio tuko wa umuthi Jehova Ngai mutura muoyo no agutirire githithi na kio kiuria kia ni nginya ri gikinye muico thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigwetha kwaria ndagika imwe iguru wa mutumia wetagwo Hana thiini wa ibuku ria 1 Samuel ugianjiriria okiambiriria Biblia irauga atiriri ni kwari na muthuri nari na atumia eri na mutumia umwe wake etagwo Penina na ni akoragwo na ciana no ni akoragwo na mutumia ungi wetagwo Hana na kwa miaka mingi muno Biblia irauga Hana aturaga na ruo ni tondu ndari na mwana kiugo kia Ngai kirauga o mwaka ri ni athiaga kanitha-ini o kuria Shilo agatura ariragira Ngai akiuragia Ngai atiriri ene nginya ri gutura njogothagwo ene nginya ri gutura itari mwana ne nginya ri gutura nyururagio ene nginya ri kiugo kiu mundu wothe wiyuritie thiini wa bururi wa Kenya twina kiregiriro kinene muno ni tondu Ngai ni aratukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri hingwe mwe ni nguga thiini wa ibuku ria Jeremiah Bithoma thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 2 and verses 14 kuri hingo Jeremiah atumirwo koria Israeli atiriri Israeli to mwatangika guo ri na mwarira muno mukiuragia ni nginya riri inyuĩ mwaciaritwo mwendungata ingirathimikai kana mwe ngombo cia guikara nyumba kiuria kiu ni ngwenda kuria muthenya wa umuthi ni tondu ni ngwenda mundu atue mikwa utue mikwa uge ni ndaciaritwo ndi ndungata ingirathimwo no ni ndiaciaritwo ndi ngombo ni ngwenda weherere ukombo wa mithemba yothe ukombo wa andu ukombo wa meciria ona ukombo wa gutindaga hihi winyitete ruthia ukiuragia ni nginya ri ni tondu Jehova Ngai wa Israeli akumbite wi ndungata ingirathimika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etiguo Martin tuombitwo twi ndungata ingirathimika tuombitwo tungirira Ngai ona tumurie ni nginya ri no tugie mwana na tukene ta andu aria angi no tuhone goita ona cancer no tuhone iyo tuturite tuthiururukite nginya tukoria ni nginya ri Jehova Ngai wa Israeli no ahote gutuhonia na tuhote gukorwo twina gikeno ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu ni ngwenda kuoya ndagika ta 10 kana ndagika 5 ngie na ihinda ria gukuhoera mundu ria wothe uthumbukite na ni unyaririkite na ni uritie ni nginya ri ni ngwenda gukwira kwina mwihoko munene muno uri kiugo kiandikitwo thiini wa ibuku ria Habakkuk chapter 3 from verses 2 kiugo kia Ngai kirauga atiriri Habakkuk akiuga atiriri rurumukia Jehova Ngai mawiko maku ngwenda kuoya utuko wa umuthi Ngai arurumukie mawiko make iguru wa muturire waku iguru wa ciana ciaku iguru wa muthuri waku iguru wa mutumia ucio uturite ndwari-ini Ngai arurumukie mawiko make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngwenda mwambararie mawitikio mundu wothe uturite murwaru wambararie witikio ati mirimu iria yothe ngugweta Ngai Jehova Ngai ni agukuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai ni akururumukia mawiko make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ari othe muturite muthiurukite ndamurathira na kiugo kiu ndauga Jeremiah 2 na kamuhari gake ga 14 ati wewe ndungata ingirathimwo we nduri ngombo ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni kwenda riu woe guoko gwaku wigirire tu kiongo giaku kana iharia we murwaru tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia ni tondu wewe Ngai na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twaguthaitha ni tondu we ni uthaithagwo no gathaithika ni Jehova Ngai kuri andu tukuritie o miaka mingi Jehova Ngai ati ni nginya ri tugutura ruo-ini ni nginya ri tugutura mwathani mirimu-ini Jehova Ngai wa Israeli ni ndaguthaitha mundu uria wothe ukuririire bururi wa Kenya na mundu uria wothe urerorera television ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ari othe marwarite goita ari othe marwarite murimu wa shukari ari othe marwarite asthma ona ari othe marwarite arthritis mwathani ni ndaguthaitha na cancer cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu ni twaguthaitha Jehova ni twetikira Jehova rurumura mawiko maku rurumukira mawiko maku thiini wa ritwa ria Jesu nigetha uhonia andu aku Ngai uria tuthiurukite ihinda inene ni twetikaniria muthenya wa umuthi ithuĩ tũrĩ ndungata ingĩrathimwo nĩ twarega
ukombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ukombo wa kũnyararwo ona kũnyarirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ twagũthaitha Jehova we mũtũra muoyo ũigue tha Jehova Ngai tha ciaku iroharũrũka ta rũĩ ona tũgĩkũgoca Ngai ona tũgĩkwambararia Jehova tha ciaku mũthamaki iroharũrũka ta rũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia Ngai ona twauga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũtariĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia amen amen rurumukia wĩra witũ mawĩko maku rurumukia mawĩko maitũ he mũndũ wĩhareroria mwathani gwĩka atĩa ndũramenya maro-inĩ ndũragĩtanda-inĩ mwathani rurumukia ĩka maũndũ merũ andũ maroria nĩ nginya rĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩ mbere itũ gĩgũthira ndungata ya Ngai yatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũkinya mũthia ndungata ya Ngai yoka na ũrathi mwerũ atĩ nĩ gĩgũkinya mũthia na tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra ũrĩa ũkũgitagĩra we ũrĩa ũtũmĩte ũhane ũguo hana nĩwe twĩhokaga nĩ ekũgarũra maũndũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Thank you Bishop, tũkwendete nĩ tondũ wa ciugo tocio cia hinya bũrũri wothe wa Kenya ũkwendete tondũ wa ciugo icio cia hinya ciugo hereru ciugo nini cina ũhoro mwega cia gũtũririkanagwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũgacoka haha nĩ makaririkana atĩ Bishop Michael Wanderi oigire nĩ nginya rĩ ũgĩcoka ũkiuga rurumukia wĩra witũ rurumukia mĩciĩ itũ rurumukia bũrũri witũ rurumukia ateti aitũ rurumukia makanitha maitũ rurumukia mũndũ mũrwaru cancer rurumukia mũndũ mũrwaru ona mũrimũ ũratinda ũgĩtangathwo hĩndĩ ciothe bũrũri wa Kenya andũ makahiũka nda ũratangathwo hĩndĩ ciothe ũkaigua nda yahiũka hua mwathani witũ nĩ akũrurumukia nĩ tondũ nĩ akũrurumukia wĩra wake. Rĩu Bishop rĩu ũhoro nĩ wagira na ndaikĩra itho rĩona Beni Gĩthae harĩa maririkanio mere kũrĩa wonekaga no mere andũ aya mangĩkũnyita atĩa nĩ tondũ nĩ watũrathima. Thank you. Ngũcokera o rĩngĩ njuge Ngai arorumukia mawĩko make igũrũ wa family citũ na mĩtũrĩre itũ. Niĩ ũngĩenda kũnyandĩkĩra message okorwo hihi ũngĩrĩ na ũndũ ũngĩenda tũhoere nĩ 0721 64 35 38. Ngũcokera o rĩngĩ 0721 64 35 38. Ngoragwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship mũciĩ wa Kiambu. Thaa ici nĩ tũhingĩte makanitha tũracemania gũkũ gwa Kameme. Actually nĩ tũrĩ program gũkũ kwanjĩrĩria Sunday thaa 3 rũcinĩ nginya thaa 4 tũgacoka tũgoka nĩgetha ũke kĩgoco thaa 5 nginya thaa 6. Thaa 6 nginya thaa 7. Ũkoragwo gũkũ Sunday. Rĩu ngoragwo gũkũ Sunday throughout. Tukiuga tũke ũkoragwo twambĩte yes. Sunday. Amina. Asante. Amen. Thanks. Ndakena. Tukwendete. Amina. No githia cirika kuothe na rĩothe magũtungataga. Na rĩothe makumenyagĩrĩra. Na Ngai witũ agocwo nĩ ũndũ wa gũtũhe ndungata tawe. Thank you. Thanks a lot. Amen. Nigetha tuingĩrie mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthae mũndũ reke ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Land Limited nigetha wewe hau waigua nĩ ũkũrurumuka maũndũ nĩ mekwagĩra waigua maũndũ nĩ mekwagĩra o rĩmwe waigua Ngai nĩ agĩka maũndũ merũ kũmenyithia atĩrĩrĩ we ũrendaga buroti ka mbeca nini ta thikĩrĩria Dhahabu Land Limited mena mĩgũnda kana mena mũgũnda wĩna bei njega mũno buroti ĩno maramĩtinangĩria o mũndũ na magũtinangĩria magakũrĩhia mbeca nini mũno to marakũrĩhia 125,000 125 makwĩra atĩrĩrĩ no wage 125 toka na deposit ya 50,000 na woka na deposit ya 50,000 rĩ tũgũgũtwara wone mũgũnda ũcio wona mũgũnda ũcio rĩ icio ingĩ ndũkĩrĩhe kahora na tũgakwĩra Dhahabu gũtirĩ na interest ona ĩmwe thutha wa mĩeri ĩyo yothe ĩtadatũ gũkũhe atĩ megũkwĩra ũkarĩha nacio aca nĩ kuga balance ũkamĩrĩha hatarĩ kuongerera interest ona ĩmwe tathikĩrĩria wega wa kũndũ gũkũ nĩ tondũ nĩ barabara rami ĩrĩo bara kuga atĩrĩrĩ Dhahabu Sky Garden ĩrĩo kilomita 10 peke yake kuma Rumuruti hawe kũng'ethanĩra na Olopajeta kũrĩa kũroragĩrwo nyamũ ũgatwara kũndũ wĩikarĩte igũrũ ũguo kahingũra gakari gaku kana ũgathi kũndũ rũthũgũri-inĩ ũguo ũkerorera kĩrĩa gĩothe wendete tondũ kũndũ gwĩtagwo Nyanyuki
nĩ kũndũ gũkoragwo gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Ta thikĩrĩria gĩtũmi kĩega gĩa gũtũma ũgũre kũndũ gũkũ rĩ nĩ tondũ kũndũ gũkũ taũni yakuo nĩ njega na nĩ thondeke wega mũno, na gũtuĩkaga thĩinĩ wa Nyanyuki nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ twĩtagwo Equator. Equator ya bũrũri wothe kana Equator ya thĩ yothe. Equator ya thĩ yothe ĩkoragwo Nyanyuki. Ũguo nĩ kuga Nyanyuki nĩ gatagatĩ ga thĩ yothe. Nĩ kũndũ kũrathime kana nĩ atĩa. Ta thikĩrĩria thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma nja mokaga kwĩrorera Nyanyuki ũrĩa kwagĩrĩte. Na kĩharo kĩa ndege rĩ kĩrĩ hau ũrenderio mũgũnda o hau rero ũke ũgũre mũgũnda. Ta gĩthikĩrĩria wĩigue barabara ũthondekeirwo wega nĩ tondũ kũu rero ũgũre gaburoti rĩ hena gabara kega mũno. Ũguo gaburoti gaku rĩ hena gabara. Na thikĩrĩria we wendete biacara ya gũkũria uge no wende kũhanda tu matharũ, no wende kũhanda tũbebe, tũboco, nyanya. We wendete biacara ya ũrĩmi. Nyanyuki gũkũraga wega tondũ rĩera rĩa kũu nĩ fresh. Arĩa moĩ Nyanyuki nĩ moĩ ũhoro ũcio. Taihũra na ihenya nĩ tondũ jeshi ikoragwo kũu na wĩigua nginya jeshi twĩnagĩrwo kũu. Ũguo security ikoragwo ĩ powerful. Na to ya gũkũ bũrũri ũyũ. Na to ya gũkũ bũrũri ũyũ. Nginya bũrũri wa nanja jeshi yũkaga gũtirirwo Nyanyuki. Na reke ngwĩre Nyanyuki rĩ ti haraihu mũno hau ũreciria. Mũndũ ũthiĩ Nyanyuki nĩ oĩ nĩ handũ hakuhĩ mũno. Na nĩ ũrakĩonire bũrũri wa Kenya reri nĩ ĩrahĩtũka. Reri mũgithi ũrakinya rĩu mũgithi. O harĩa worĩire. O hau nja. Ũguo nĩ twendi. O hau mũgithi ũcio. Na ũmũthĩ tuona nginya news-inĩ. Tahũra namba ĩno na ihenya mũno nĩgetha ũtwarwo nĩ tondũ gũtwarwo nĩ bure. Na pia nĩ megũkũrĩhĩra na ranji mũthenya ũcio. Namba ĩno mĩoe ũhũre thahabu. Ũmahũrĩre namba ya gĩbũgũ 7 1 gĩbũgũ 8 2 1 1 gĩbũgũ. Njokere rĩngĩ gĩbũgũ 7 1 1 gĩbũgũ 8 2 110. Namba ĩyo wahũra ĩkorwo nĩ secretary ega mũno. Marakwarĩria wega na makũdirect. Wabici ciao cia haha ũguo he gwĩtwo Rũirũ Towers. O hau nĩ kũrĩa Thahabu Towers. Wabici njega mũno ĩna gĩcicio kĩega hakuhĩ na reri haha Rũirũ. Ũguo ti kũndũ ũngĩrigwo. Ingĩra kũu wĩrorere mawĩko ma Ngai. Thahabu Land Limited mahũrĩre namba icio. Rĩu nĩ gatũkirie Beni Gĩthae rĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ũini wa Martin we wĩ hau we ũndorete nĩwanyona rĩu na wega we nĩgetha Martin wa Janet athereme ũguo na ministry yake thiĩ na mbere we nĩ ũngĩmũsupport no kũmũsupport na njĩra ĩno we ugaga atĩ Martin wa Janet na timu ĩno ĩkoragwo harĩ nĩ mandathimaga mũno nĩ atĩ ũngĩmeka nĩ kuoya thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rũrũ ndĩrakũnengereria thaa ici thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rũgambi rũretwo ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ ũrĩa bũrũri ũhana ta hinya thimũ yaku kũringana na director waku egũkwĩra director ũyũ witũ egũtwĩra rora wone video ĩyo ũhinye ũguo ndĩragũtarĩria hau. Atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire mũnabii Isaya. Atĩrĩrĩ Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Wĩ mwega mũrata wakwa njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ ngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete o hamwe na family yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimũ yaku thaa ici ũhihinye *811 *12 hash atĩ ũkũhihinya *811 *12 hash. Wahihinya ndemwa icio rũgambi rũrũ rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova ĩyo ũraigua ĩkĩaria hau wega yumĩte thĩinĩ wa Bibilia. Eka ũguo na ihenya ũgĩka ũguo ũrasapoti Martin wa Janet na wĩini wake ũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ maya nĩ mabataro makwa haya maya nĩ mabataro makwa ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirio atĩa nĩ gũkwĩra Beni Gĩthae ndani ya nyumba tũgũcokereria oro rĩu.